turagucokeria ngatho ni tondu wa wendo waku uria utakimenyeka uria utarie kuona ati mwathani ni watwihokera muthenya wa umuthi wekira wendo wa kiugo giaku thiini wa ngoro citu ni thuothe twarahuka na tweharirie twambata kimene giki gataritio nawe nigetha twaririo niwe riu tukunyihia mauri-ini ma Murungu Jesu Kristo tukihoyaga ati ni ugutukinyira kuringana na mabataro ma ngoro citu nigetha gikeno gitu gituike gia kuiganira. Ni kuri na andu mwathani mokire kana meke ugari-ini giki makuite maundu maritu makihitukagira mbaro-ini cia muturire uyu miturire yao ikihana ate kugagaya ona makihutukagira maundu matangihota kwira andu matanaconoka noe wonagire hitho-ini itukuhoya witikire kwariria ngoro eno na meciria maya Jehova nigetha tukiuma guku tume na wira mweru na inya mweru au gutungatira na gwikara wega-ini waku aria mendaga kiguthuko itikira gwika otaguo aria mendaga mugambo muhoreri itikira gwika otaguo no aria mendaga gucokerithirio ringi ona ringi itikira gwika otaguo twahoya roho waku mutheru andeithie nigetha njeria wendo waku na ciira no coki iguru ri ndungata ici na ukimarathima ndathimaniria hamwe nao roho muru wa shaitani uria yathagathaga ihinda rĩtarĩ twawathithia kiene atwaya ati roho mutheru waku wega ni gutunyita wega na tuiga maguru-ini ma Murungu Jesu Kristo nigetha twaririo niwe na riu nirio ihoya ritu ria witikio thiini wa ritu ria Ngai ithe witu Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru tuikare ithi. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo tukutendereza nigugoca mwathani ni tondu wa kuhe kanya ga guka Holy Trinity o ringi nigugoca mwathani ni tondu inyuĩ mwiho nigetha murathimwo ni Ngai hamwe nani. Ria mwisho ndathomire kanitha-ini uyu mwaka wa 2017 ihinda-ini ota riri 4th of December 2017 we were celebrating the Youth Sunday na ona kwa thutha ucio nitukoretwo tugicemania na youth kundu kungi gutiganite nigugoca mwathani ni tondu ni ahe gwitikirika na kunjokia guku through mutungatiri witu Reverend Boni Kanyi na the pastoral committee na the youth committee. Nie jitagwo Rogers Munene. I'm a captain from the Church Army of Africa na ndugataga amwe na kanitha na the Ministry of Education kuria Murang'a in the Diocese of Mount Kenya Central na bũrũri-inĩ wothe kuria kwa hinguka nigetha tukinyire arutwo aitu aria mathomaga thiini wa mathukuru maitu ma secondary schools tukanyitanira hamwe na kanitha nigetha tukinyire andu ethi o hamwe na aciari yao na ndungata cia Ngai ya Kristiano tukimataraga tukimathomithagia tukimateithagia gwikara na njira iria ciagiriire na nigetha matorie maundu ma guku thi matanathie iguru. Bwana Yesu asifiwe. Gitumi kiria gitumaga nyende wira ucio muno wa kwenda gukinyira aria angi ni tondu there is nothing as fulfilling kana guti undu ukiaga mundu kuiguithio wega gukinyanira akaigua ni ukinyanire wega ta guteithia mundu akuri akinye hari ori na kwa watekeka ona thia hau mbere tongu. And quite a number of us kana aigi aitu we are product of that ministry na guti undu mwega ta gucemania na mundu kumwira murimu uyu wina guo ni ndarwarite na ngirigitwo na ngihona ona we ni ukurigitwo no hone. Mirimu yo nikirwarite andu aitu ethi aingi muno maundu megi miturire yao githomo kiao ona ngwataniro yao na Ngai na nikugoca mwathani gukorwo atwithite hamwe na angi so that we may raise a generation for Christ Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Nyumite diocese ya Kirinyaga kundu gwitagwo Rwabiti Parish kanitha wakwa witagwo St Thomas Rwabiti. It's in Kirinyaga Dinali Kabare Archdiaconally na nikuo ndereirwo muno na ngagithomera kuo ngathie Baricho High School ngathie Jomo Kenyatta ngathie Chachami no ndi mwikari wa kuria Murang'a for the last about 11 years na nikugoca mwathani ni tondu wa mutumia wakwa Rose murutani kuria Kangema na tutinahota gugiuka nake no ni andumire ngeithi muthenya wa ira turatindire na uhoro wa uhiki na turari a bit engaged so ni uiki wa umwe murutwo witu agithomete agatuika murutani and it was so fulfilling kumuona agikinyanira na njira iyo na turagikoma tucereirwo tunogete na rucini ndakiremwo ni gukinyari for the Kiswahili service but I want to thank God for the interventions iria cithondekirwo nigetha service iyo thie na mbere na ndagiuka umuthi twagitigana rucini
nigetha athome kuria gwitagwo ACK gathuke-ini tuma na mabatithi ma mwana wa kaputurugamiririo hiki. Thank God mwana wa kairetu mutungatĩrio iga kogo godmother no akorwo ho nigetha godfather akahunjia kameno. Bwana Yesu asifiwe. Rose ni anjirie ndimugeithie ni mukwamukira ngeithi cia mwarimu Rose no hote kwambaria guko gwaku kworio uingirire kiande-ini giaku kia umotho ambaria guko gwaku kwa umotho igira kiande-ini giaku kia urio thathaya hanini uguo Rose anjirie ndoka guku ndimuhimbirie no tondu muri aingi na kwina corona kigira kwamukira ngeithi cio cia wendo wa Mwathani. Amen. Iguru ri uguo ndi mwandiki wa mabuku. And there is a young man oririe ndimone a few copies of that book ibuku ritagwo Youth and Love Life na nigwihoka rio guku ngiri batara na wone evangelist kana a certain young man you trace him na ibuku riu no riguteithie maundu-ini megie mwana waku maundu megie relationships yake na Ngai na wewe muciari na arutani ake. Bwana Yesu asifiwe. Hindi ndagĩũkĩte guku 2017 ndakĩrĩ mũhĩnju muno na mũirũ muno ni mwagĩkĩona ũrĩa Mwathani athiĩte na mbere akĩnjĩkaga. Hallelujah. Rĩrĩa ndĩoragia Mwathani tondũ wanjokia Holy Trinity hĩndĩ ya youth ngũthiĩ kwaria atĩa ndĩraria icire thimu njega muno ĩrĩa ĩthondeketwo ni the Kayo Committee in the Diocese nigetha twarania twathomerwo wega mathomo maitu maria moimire ibuku ria Jeremiah chapter number 2 verse 1 to 11 na ibuku ria Agalatia 5:1 nginya 15 giaria ndumiriri ino kuri undu ndenda turore na ningwenda turore uhoro wa gutungatira Mwathani na tukirora uhoro wa gutungatira Mwathani turi a Kristiano turi athuri turi atimia na kana iritu turi ndungata cia Ngai. Nigwenda turore nake mundu uyu athondeketwo na ki nake mundu uyu no uyu egutungatira Ngai. Nda thoma maandiko maya na ngiharagiriria guka nda reflect back to the story of creation na nijui aingi aitu aria twahotire guthoma Sunday school wega tukoro twa Kristiano akinyaniru nitwi rugano rwa Ngai akiumba thi. Na nitoi muthenya wa mbere wa keri wa gatatu wa kana kiria ombire on and forth na gikinya hindi ya kumba mundu ona kimumbira mumuteithia na kimwihokera muno gutungata uria kana kiria giothe ombite na kimaiga kuria mugunda-ini wa Edeni. No nigwenda twicirie uhoro wa Adamu na tuone Adamu akiumbwo na ombirwo kuhitukira ndoro kana ndaka kirinyaga gitagwo ndaka. Bwana Yesu asifiwe. Na gicokanĩrĩria ndoro nĩgwenda wone kabisha kau ũguo agĩthondeka Adamu ũyũ wa na igũrũ kana agĩthondeka mũndũ ũyũ wa na igũrũ. Mũndũ ũyũ wa na igũrũ nĩwe tuonaga o mũthenya nĩwe ũcio thambirie wekĩra nguo mũndũ ũyũ wa na igũrũ. Na ũngĩthoma maandĩko macio kwa ũkuhĩ mũno nĩ ũkuona atĩ Ngai omba mũndũ ũyũ wa na igũrũ ndamwarĩirie. No ota mundu uria angithondeka kindu kimukenagia niguona Ngai ni akenirio muno ni kiria ari ombite. Thwa Ngai kumba mundu wa na iguru ni ekirire mihehu ni njui hau twanaigua. Bwana Yesu asifiwe. Nekira mihehu maandiko moigaga mundu uria akigia na muoyo na hindi iyo nio Ngai aririe mundu uyu na akristiano ige kana andu aingi maneciria gitumi kia Ngai kwariria mundu uyu riu aririe ni tondu ni ari na muoyo. Tugiciria mundu ate muoyo no age kwaririo kana ona aririo age kuigua no kwina undu ngimuhithe muno ate Ngai ndaririe mundu ucio ni tondu wa muoyo aririe tondu ni endaga kwariria mundu wa na thiini. Bwana Yesu apewe sifa. Na kiariria mundu ucio akimwira we ndakwe hinya na uhotani. I've given you power and authority. Agicoka akimwihokera kiria giothe ari ombite. Mukristiano ona tukirora utungata wa youth tugicelebrate ministry ya youth in this diocese na kanitha-ini witu wa Holy Trinity. Ona tukirora oro wa mathomo maria twinamo na maria mangi tuguthie tukiguaga ona tugithie na mbere tukiothokamaga COVID-19 na tugikaga uria kwagiriire Ngai wake tuteithagia. Ni ngwenda umenye thiini waku kwina mundu wa na iguru na kwina mundu ucio wa na thiini. Bwana Yesu asifiwe. Na mundu ucio wa na thiini ni ahetwo hinya na uhoti. You have been given power and authority. Akristiano aingi kana andu aingi ni matungatagira mundu uyu wa na iguru muno makamutungatira muno makariganwo ni mundu ucio wa na thiini. Tugicoka mugura-ini wa Edeni nogo gwathire
Adamu nĩ tondũ Adamu na mũteithia Awa no mahĩtĩirie Ngai nĩ tondũ wa ũhũthũ wa mũndũ ũyũ wa na igũrũ. No nake Ngai nĩ tondũ nĩ arenda kũredeem mũndũ ũcio wa na thĩinĩ, kana nĩ arenda kũhonokia mũndũ ũcio wa na thĩinĩ, akĩneana mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo nĩgetha akue mũtharaba-inĩ aredeem mũndũ ũcio wa na thĩinĩ. Kwahotekeka mũkristiano, kwahotekeka we ũkire gĩthomo-inĩ kĩa ũmũthĩ ũtongoragio nĩ mũndũ ũcio wa na igũrũ gũkĩra ũcio wa na thĩinĩ, kana ũhũnagia ona agathakaria ona agathondeka mũndũ ũyũ wa na igũrũ gũkĩra ũcio wa na thĩinĩ. Bwana Yesu apewe sifa. Tũngĩthiĩ maandĩko-inĩ nĩ tũkuona ndungata ciho itiganĩte itakwenda gũcirora mũno tondũ tiho tũrĩ ũmũthĩ, no kwĩnao matongorio nĩ mũndũ ũyũ wa na igũrũ magĩtuĩka a kũgwa mũno na kũhĩtia njĩra mũno. Ũmwe wao thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Judges, na Judges nĩyo ĩtagwo Ndari. Bwana Yesu asifiwe. The book of Judges chapter number 13 kana Ndari 13 nĩ tũkuona mũthuri wĩtagwo Manoa, na nĩ hĩndĩ ciana cia Isiraeli ciahĩtĩirie Ngai mũno, na Ngai akĩmarekeria moko-inĩ ma thũ ciao mĩaka 40. Na maandĩko makoiga hĩndĩ ĩyo ciana cia Isiraeli ciarĩ moko-inĩ ma thũ ciao mĩaka 40, nĩ kwarĩ mũthuri wetagwo Manoa na yarĩ na mũtumia. Na nĩ ihenya mũno maandĩko makoiga atĩ Manoa na mũtumia wake matiagĩaga ciana. Ciana cia Isiraeli ci moko-inĩ ma thũ ciao, o ũrĩa maciaranaga nĩguo makenaga tondũ nĩ magĩa andũ a kũruta wĩra, na o ũrĩa maragĩa ciarana noguo thũ ciao irakena tondũ nĩ ciagĩa aruti a wĩra. No nĩ kwarĩ na ũmwe gwĩtwo Manoa na mũtumia wake matagĩaga ciana, na maandĩko makoiga Ngai akiumĩra mũtumia akĩmwĩra, na rĩu we mũtumia ũyũ, we mũthuri ũyũ, inyuĩ mũtagĩaga ciana, rĩu inyuĩ nĩ mũkũgĩa na kana gaka-ĩ. Na maandĩko makoiga kana kau kuma rĩrĩa gagaciarwo njuĩrĩ ciakwa itikanenjwo. Kũu nĩ kuga kũrĩ maũndũ andũ angĩ mekaga atagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nawe mũtumia ũyũ ndagũthaitha wĩmenyerere ndũkarĩe kĩndũ gĩkananie nĩ watho wa Ngai, nĩ tondũ kana kau ũgũciara nĩ kana ka Ngai na nĩko gakamũruta mume thĩinĩ-inĩ ũyũ. Na Samsoni agĩciarwo na akinya hinya warĩ mũingĩ mũno, hinya warĩ mũingĩ atĩ to kũgũtha mĩrango agũthaga nĩgetha aingĩre nĩ ahĩtũkaga na ihingo icio. Hinya warĩ mũingĩ mũno waigĩtwo njuĩrĩ-inĩ ciake. No nake Samsoni ũrĩa ciarĩtwo akũrĩa andũ ao, ona ngeciria no gũkorwo Ngai nĩabangĩte arĩcoka gũtuĩka mũthamaki wa andũ a Isiraeli, acokire gũtongorio nĩ mũndũ ũyũ wa na igũrũ. Maandĩko makoiga Ndari 14 mũthenya ũmwe agĩthiĩ kũrĩa atarĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gwa thũ ciake nĩ gũtongorio nĩ mũndũ ũyũ wa na igũrũ. Akinya kuo akiona mũirĩtu wa kũu gwa thũ ciake, akiona kĩrĩa atarĩ agĩrĩirwo nĩ kuona, akĩenda kĩrĩa atarĩ agĩrĩirwo nĩ kwenda, ona akĩrirĩria kĩrĩa atarĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩrirĩria nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ mũndũ ũyũ wa na igũrũ. Maandĩko makoiga acoka mũciĩ agĩthiĩ akĩra ciari yake, nĩthire kũrĩa Timina na ndona mũirĩtu wa kũu Timina na ndamwĩrirĩria ndamwenda. Maandĩko makoiga agĩkararia ciari yake rĩrĩa mamwĩrire tũtiagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũu ona kũhikania kuumanagia na kũu, nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ mũndũ wa na igũrũ agĩkararia arĩa agĩrĩirwo nĩ gũthikĩrĩria. Kwahotekeka nĩ tũkinyaga hau rĩmwe. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga Samsoni mũthenya ũmwe akĩũraga mũrũthi, agĩcoka agĩwĩte gĩthaka-inĩ, agĩthiĩ na rũgendo rũraihu, agĩcoka agĩtongorio nĩ mũndũ ũyũ wa na igũrũ rĩngĩ, agĩcira kũhĩtũkĩra harĩa mũrũthi warĩ, agĩkora njũkĩ ithondekaga ũũkĩ kũu maĩ-inĩ, agĩtaha, agĩcoka kũrĩa atagĩrĩirwo nĩ gũcoka. Gĩkũyũ kiugaga wa mũcoka nĩguo ũrĩaga mũndũ. Athiĩ agĩtaha ũũkĩ akĩrĩa kĩrĩa atarĩ agĩrĩirwo nĩ kũrĩa nĩ gũtongorio nĩ mũndũ ũyũ wa na igũrũ. Bwana Yesu apewe sifa. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga mũndũ ũyũ nĩ gũtongorio nĩ mũndũ ũyũ wa na igũrũ, ona hĩndĩ ĩmwe agĩthiĩ gũkoma na mũmaraya, agĩkomania na arĩa atarĩ agĩrĩirwo nĩ gũkomania nao nĩ gũtongorio nĩ mũndũ ũyũ wa na igũrũ. Na nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ mũndũ ũyũ wa na igũrũ, maandĩko makoiga Samsoni akĩhenererio nĩ Delaila, nĩ njũĩ twanaigua hau, akĩenjwo njuĩrĩ ciake, hinya wake ũgĩthira, akĩnyitwo nĩ thũ ciake, agĩikio njera, njuĩrĩ ciake ikĩmera rĩngĩ, hinya ũgĩcoka. No ekũrĩa njera nĩ amunyirwo maitho make, maitho matiacokire, ona kwa hinya nĩ wacokire. Ndeka ya mũico agĩkorwo wĩra wake nĩ gũthiũrũrũkia kĩiga kĩnene nĩgetha andũ makenagio. He became an entertainer and a prisoner. Ona makarĩke na kuga mũndũrũme waciarĩtwo nĩgetha atongoragie arũme anjĩire gũtongoragio nĩ tũhĩ. Halo, nĩmwandirikana handũ hau atĩ nĩ kaĩ kamũnyitaga nĩgetha gĩke atĩa kamũtware harĩa athire kũinainia nĩgetha nyũmba ĩyo ĩgũe. Na maandĩko makoiga mũthenya ũcio agĩkua hamwe na thũ ciake. Nĩkĩ gũtongorio nĩ mũndũ ũyũ wa na igũrũ?
no tũthĩne mandĩko-inĩ no tũkuona ndungata cingĩ cigũtongorio nĩ mũndũ ũcio wa na thĩinĩ na hinya mũnene mũno. Ona kwa mũndũ ũyũ wa na igũrũ ena ũhũthũ wake, magatongorio nĩ mũndũ ũyũ wa na thĩinĩ magatuĩka a gũtooria mũno. Kana kinya harĩa tũkũrĩkĩria nĩ tũkuona ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Daudi. Kaĩ kanini karaciboni ka mũthuri wetagwo Jesii, gatiarĩ kahana mũrũ wa nyina, ũmwe wetagwo Shama, ũngĩ agetwo Abinadabu, ũngĩ agetwo Eliab. Anake marĩ na icoka mathitha makaingĩra jeshi-inĩ. No Daudi ndarĩ kao kahĩ karaciboni kaĩ ka kanana na kahetwo wĩra wa kũrĩithia mahiũ ma ithe kũrĩa werũ-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Na gakahũthia mũno, na maandĩko makoiga mũthenya ũmwe gagĩtũmwo nĩ ithe Jesii gagatwarĩre mũrũ wa nyina irio kũrĩa mbara-inĩ ya mũthamaki ĩtongoretie mũthamaki Saul. Na kaĩ gaka gagĩtongorio nĩ mũndũ ũcio wa na thĩinĩ gakĩiyũria gagĩathĩka, gwathĩka na gwĩtĩkĩra gũtungatĩra Ngai nĩ gũtongorio nĩ mũndũ ũcio wa na thĩinĩ. Bwana Yesu apewe sifa. Na gagĩkora irimũ inene rĩanyũrũria andũ aya gegũtũmĩtwo gatwara irio, no nĩ gakorwo ũndũ ngũrani, hena irimũ rĩkũnyũrũria andũ ao. Gakĩrakario nĩ ũndũ ũcio gũtongorio mũndũ ũcio wa na thĩinĩ, gakiuga ndingĩrekereria andũ a Isiraeli, andũ a Ngai wakwa matuĩke a kũrumwo na kũnyũrũria ũyũ. Gagĩthiĩ gakĩũria mũndũ ũmwe, mũrũ wa nyina wetagwo Eliabu, ĩna my brother, mũndũ ũrĩa angĩũraga irimũ rĩrĩa angĩheo kĩ? Nake Eliabu akĩmũhũthia mũno, you little brat, we nĩ tũĩ mĩtugo yaku, nĩ tũĩ mwĩtĩo waku, ũtigĩire tũgondu kũrĩa werũ-inĩ, ũtigĩire kũrĩa werũ-inĩ. Eliabu akĩrora na akĩjaji mũndũ ũyũ wa na igũrũ. No maandĩko makoiga nake Daudi agĩkorwo nĩ atongoretie mũndũ ũcio wa na thĩinĩ mũno. Onakwa nĩ muona ndĩ kahĩ, onakwa nĩ muona njagwo nĩ gũkorwo kũrĩa werũ-inĩ, niĩ nĩ ngwĩiyũria thiĩ kwĩ mũthamaki we mwene. Na thiĩ kwĩ mũthamaki, agĩthiĩ akĩra mũthamaki, niĩ njĩtagwo Daudi mũrũ wa Jesii na ndutaga wĩra wa kũrĩithia mahiũ ma agwa kũrĩa werũ-inĩ. Agĩcoka akĩneana wĩira. Rĩu ũhoro ũcio wa kwĩiyũria na kwaria ũhoro wa ma, gũcoka kũneana wĩira ũrĩa Mwathani agwĩkĩire nĩ gũtongorio nĩ mũndũ ũcio wa na thĩinĩ. Na kathikĩria akĩneana wĩira, kaĩ gaka gakeiyũria gakoiga, na niĩ mũthamaki hĩndĩ ĩmwe ngĩrĩithia mahiũ ma agwa kũrĩa kwĩ nyamũ ĩtagwo nduba yokire nĩgetha ĩrĩe kagondu kamwe. Mũthamaki ndianjũragire na ndioragire kagondu, niĩ ndamĩnyitire ngĩgariũrana nayo ngĩmĩũraga na ĩgĩkua. Mũthenya ũngĩ naguo mũrũthi ũgĩũka, na mũrũthi no kana mũrũthi nĩwe wanjĩrĩirie ngĩũraga, nduba ĩgĩcoka ĩgĩũka na nduba ona nĩ njũru gũkĩra mũrũthi, ona yo ngĩmĩũraga. Agĩcoka akĩnyitithania na kiugo kĩa Mwathani, ũngĩikara thĩinĩ wa Mwathani nĩ ũtongorio nĩ mũndũ ũcio wa na thĩinĩ, nĩ ũkũrĩgĩaga na wĩira wa kũyaga caitani rĩrĩa akũrehera magerio. Bwana Yesu apewe sifa. Atĩ ona rĩu ndarĩgwo nĩ mũtwe, kwĩ hĩndĩ o niĩ ndatwarirwo thibitarĩ njĩkĩragwo maĩ nĩ gũthiĩ ndathiaga, na Ngai akĩhonia ona rĩu arĩ o hamwe naniĩ. Hallelujah. Na Daudi tũkonio mbica ĩyo akĩiyũria, akĩneana wĩira, nginya hĩndĩ ĩmwe mũthamaki akahutio nĩ ũhoro ũcio, akehera kahĩ tathiũgerie kũũraga Goliathu, nĩ ndakũhe rũtha. Agathiĩ akoya tũmahiga tũtano na arũgamĩte mbere ya Goliathu akamũũria tarĩ kĩ woka kũrĩ niĩ na kahiga na kagũtha ta ndĩ ngui. Daudi andũ a gũthikĩria agĩtwo ngui kana tũhiga kana kĩrĩa aretwo, oigire niĩ ngũka kũrĩ we na rĩtwa rĩa Mwathani, na akĩũraga irimũ inene. Na maandĩko makoiga nĩ tondũ wa gũtongoria mũndũ ũcio wa na thĩinĩ agĩcoka gũtuĩka mũthamaki wa Isiraeli. Njũĩ kana nĩ mũĩ atĩ Daudi atuĩka mũthamaki wa Isiraeli, ithuĩ we only bent the commandments of God, but David broke all of them. Hello? No Ngai ona hĩndĩ ĩyo oiga atĩrĩrĩ, I have found a man with a heart after my very own heart. Tondũ nake nĩ arĩ oĩ ũhoro ũcio wa gwĩtũra kwĩ Mwathani, gwĩtũra mũndũ ũcio wa na thĩinĩ kwĩ Mwathani, kwĩrikonsera kwĩ Ngai, nĩ arĩ oĩ ũhoro ũcio. Akristiano twĩ mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ, twĩ ũtungata-inĩ wa mũtũrĩre ũyũ, ndiũĩ tũrĩtongoragio nũ. Tondũ ũcio ũmĩkanĩtie nake wĩna barakoa ĩnawe ũrĩtongoragio nũ. Nĩtũkuona mũthamaki Hezekia thĩinĩ wa thamaki wa kerĩ 20 hĩndĩ ĩmwe akĩrwara mũno, akĩrwara ũũ atĩ nĩ gũkua akuaga. Nake Ngai agĩtũma mũnabii Isaia athiĩ ere Hezekia nĩ ũgũkua. Korwo nĩ niĩ ingĩambĩrĩria kwandĩka wĩru immediately agĩkwandĩ indo. No Hezekia ndakuire. Isaia nĩ athiĩ kũbanga macakaya nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ mũndũ wa na thĩinĩ. Hezekia arorire rũthingo akĩra Mwathani na ndũkariganĩrwo, ngoretwo mwĩhokeku kũrĩ we, ngũtungatagĩra na ngoro yakwa yothe,
na njikaga maundu maria mothe wonaga ni magirire. Mandiko moigaga undu ucio kihutia Ngai akigaruga Isaia athiete kubanga macakaya kana kuria athiete gutwara uhoro tacoka na ndumeri igi kanyo kana kamwitha ni ugukua agithia akimwira ni ugutura muoyo na ni wongerwa miaka 15 ya gutura. Bwana Yesu apewe sifa. Muthamaki Jehoshaphat thini wa ibuku ria 2 Chronicles chapter number 20 hindi anduaga very well ni ekaga wega muno muture wake wari mwega ona hikanetie kwa muthamaki Ahabu akaika princess ni maraikara wega eno giteri munene agitwarwa ndumereri njuru akira muthamaki matatu ma Moabi Amoni na Amori aria ange ni mabangite gugukirira marwe bara nawe na negoka mokite ona makinyite andu ta we Nigendi mabatite mokite korwo ni nie ndingiaroire na mundu uyu wa na iguru njejira kwira my father in-law muthamaki Ahabu tomana njeci ndeithia kurwa ona arata akwa na mehithe family yakwa twambiria kwirwirira no ni tondu gutokorera mundu ona theini muthamaki Jehoshaphat ajira kwani hora ku Juda guothe andu mehinge kuria irio ona mambata nyumba-ini ya Mwathani makorie Mwathani. Bwana Yesu apewe sifa. Hindi othe no gukairoka na mandiko makoiga mathie mbere ya Mwathani ria marugamire mbere ya Mwathani handu kwanjia kwira Mwathani kwira Ngai kwena tho ciukite mathire makiamba kwambararia Mwathani twakwambaria twagutugiria ona kuhana uguo. Bwana Yesu apewe sifa. Tondu tigane we kungikuru makiria twakwambaria makikwambaria Mwathani ona kwina kiukanio magicoka makienja kuririkania Mwathani uria anamerira no ria oene manekira Mwathani na mandiko moigaga o hindio mahoyaga ihoya riu ria kwambaria Mwathani gucoka kumuririkania ona matendera Mwathani bata wao. Roho mutheru wa Ngai agikurukira umwe wao etagwa Jazieli nake akimera bara no tinyue mukurwa no ndi Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Thini wa mituri ya Kristiano aingi nitwariganirwo ni kuria Mwathani aturutite nitwariganirwo kuria Mwathani atukurire nitwariganirwo kuria twaturaga mathina-ini na kuria twari bururi ro wetagwo the land of not enough. Riu nitwakinyie bururi wa just enough tukariganirwo ko tuko Mwathani atutwaraga we kundu atutwaraga the land of more than enough. Tukiriganirwo ni wendo ucio wa kiambiriria wa Ngai riria atwoire twi kindu gitari ira ria tureciragia horo hiki hena kaundu karaimirire wega muno ati Rose na Rogers makiendana riria matwaranaga bara uguo ona Rogers akera Rose tathie wega utana guthone githuki giki thutha wa miaka mingi ya kihiko riu muhiki uyu mutumia uyu aguthagwo ni githuki muthuri akamuria kai utakonaga hena githuki kai utathiaga wega mutumia uyu wendo ule wakiambira ni uthiaga ugithiraga. Ngai arogituteithia na thimu ino iratuteithia kana muthenya wa muthi twageria guteithio gucoka wendo-ini uria wakiambiriria wa gutungatira Ngai na mundu ucio wana theini tutakomaka uria mekuga tigutungatira Ngai nigetha mutungatiri one ati bishop akinyirio ni uhoro muthuri fulani wa kanitha one mutungatiri Cecilia amenye uhoro ucio asa ugutungatira Mwathani tondu ni Mwathani agwitite oguo hana. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Ninge gwetekera uguo tuhana tupetwo twingurani na mwini mwari bakiuga niye ndingitwika wendo ngitwika othe turathimitwo na yeo mwanya mwanya reke mundu arugame haria heake. Bwana Yesu apewe sifa. Ina no wetekere uguo hana ni kuririkana ari na rithe witu ria ndari munini na ngikura kuria kanitha-ini witu ni ndari kahi kendaga kwaria muno no ni tondu ndiranyiruragia muno ndaturaga njitagwo nduma ni kuira andu maturamoragia shati ino ni yao tugithaka mithako ya ngerekano ni nie ndoya guthaka ndi shaitani ndiu no igire shaitani ni muiru no nducio ni watumaga rimwe ndigagire kiene muno na ngituga kahi ge kwaria muno ni kwenda kwaria ni kwenda guikaraga haria mbere mwarimu oria ni wena kiuria ndikanaga Sunday school ni wena wira ngarugama ona mwarimu wakwa ni anjira kwindi ndo igite ndi munyoroku andu akugonoka no atiriri ni guteithio kumenya kire andu majanjagi ni mundu wa na iguru ucio wa na theini ena hinya no hoti. Bwana Yesu apewe sifa. Kwahoteka kawe guku na rimwe ni wirageire kiene ni nguona mwanake munini wi haria mwanake munini muthomi no ni ngwenda gukwira we mundu no akurore we tawe mwanake munini agwite kahi agwite mundu wa gicagi akwagire kiene no ndowi rucio rwa kuruga kwa ruhana atia. Mwathani arogocwo no umuthi tu Apostle Paul ndari mundu mwega
Adeso na wira wake Esauro wale konyarira aria othe maragia uhoro uyu mwega na Ngai agicoka kimutwara uhoro wa kumucenjaniria muturire na agicoka gutwika ndungata ya kwandika mabuku maingi muno makanitha maingi muno maria tuwi thiini wa ibuku riria rieru in the New Testament. Ona agicoka gutwika ithe wa ciana igiri ateciarire no agitwika menta wao umwe egwitwo Titus na uria ungi egwitwo Timotheo, Tito na Timotheo. Atiriri ya Kristiano ndiwe kana ni muwi atoturago mohoro wa ibuku ria Galatia aria thimu ino yumite Agalatia atoturago mohoro wayo ne tukana thimu muno ni mabuku maria mangi Paulo andikite na tukona taramenya muno uria andu magonde guikara na gutungatira Mwathani ndiwe kana ni turamenya nigetha amenye oguo ni ambite guthii mwena uria ungi agatwika wa kumahuraga ndenda kugatiria Kristiano mathina maria uragerera bara ile uragerera. Hello, itithondeketwo nigetha ikonine ithondeketwo nigetha iguthondeke utwike ndungata nginyaniru o angikorwo ni ukuiga Mwathani gatagati-ini ka bara icio. Bwana Yesu apewe sifa. Every glory has a story. Wahota kuona mundu umwiriririe muno no kenio niwe na tonona ndu umwe tukaiga no nyenda kuhana toria nie ngethie gukoma thukuru-ini maitu in school chaplaincy ministry ni njamanagia na kana ile tumekwa nyoka kuri nie makajia Rogers no nyende kuhana tawe na inde mwe ndendire kuria mwanake omwe nikigike giatuma uge no wende kuhana ta nie akianja kuyo horo andaga kari twarithagia mutumia ucio waku wina kana gakairetu akianja kugweta tondu tuingi muno areciria nyombe omwe ikaraga andu aingi ni mahana goguo makeriria kira marona maitho mao no ndakira ngiura Mwathani thondeka mwanake uyu ndakanarere kuria ngereire nigetha akinye haria athi tondu kumwengereire ni kurito muno na kwena roro ingi muno ona ndingienda mundu agerere kuo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndanathie maguru kundu kuraihu muno ngathie maguru ndiwe kana wanathie maguru nginya wakinya kuria guthiaga waikara thi maguru makathio na mbere gupambia ni maguru no marathie maguru ni uria ngiite maguru mwana nyagacoka gacenjia rugano ruu njira icio ndathiaga maguru gakwana icio thiaga na ngari na nĩkĩo rĩmwe nĩngũhe mũndũ lift nĩngũmũne ũtungata ũcio nĩ tondũ nĩngereire kuo. Rĩmwe gwanoka missionaries magaikaraga gwakwa ona hĩndĩ ĩmwe gũgĩũka mũirĩtu orphani okĩte kũria wĩra wa nyũmba ena mĩaka 12 ithe 2015 tũkĩmwĩra orphan twamenya thĩna wake tũkĩmwĩra Eunice wendo kũruta wĩra wa nyũmba ningĩ wĩna mĩaka o 12 no thomerete ma primary 10 atoko confirm rũgano rwaku we tũgũcokia thukuru na tũkĩmũtua ũmwe witũ agĩthiĩ standard 7 2015 2016 agĩka KCSE akanyita max 365 mwaka ũyũ Form 4 on a 4-year scholarship to high school. Niki gĩgũtũma tũmũne wa gũikara nĩ tondũ twanahingĩrwo nyũmba twanaga gwa gũikara ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũkristiano bara ile ũragerera na mathĩna marĩa ũragerera maingĩ matirehetwo nĩ caitani nĩ Ngai arakũgereria nĩgetha athondeke ndungata thĩinĩ waku. Kwĩna thukuru ya Ngai ĩtagwo God's School of Theology. Niĩ thomete theology church ame gũtungatĩria agathiĩ kũrĩa St. Paul's University agathiĩ Kampala St. Paul's University tukathiĩ gũthiĩ kũrĩa Negit. Kwĩna mathukuru maingĩ mũno ma theology tũmenyaga. Hello, no kwĩna thukuru ya theology ĩtagwo God's School of Theology, thukuru ya gũthiorwo ya Ngai. Gũthiaga kuo gathiorwo tigetha ũthire nĩgetha andũ merirĩrie Ngai gũkũhĩtũkĩra. Bwana Yesu apewe sifa. Twaragia ũhoro wa Musa no ndatongoria ciana cia Isiraeli no ndiũĩ kana nũĩ Musa kanehokerwo that great commission ya gũkũra ciana cia Isiraeli kuma kwĩ Firaũni agereirio mbara-inĩ na mwaki-inĩ mũnene mũno. Akristiano rekei tũtongoragio nĩ mũndũ ũcio na thĩinĩ rĩrĩa kwagĩa kĩhuhũkanio tũkonaga Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Ngai arogĩtũteithia. Ngĩrĩkia haha nĩkũheanĩte rũgano in the English service njĩtĩkĩria ndĩrũcokere rĩngĩ. Mutumia umwe akihoya Ngai akigaga thĩna gwake mũciĩ. Mutumia ndungata ya Ngai mweyokeku mũno kwĩ Ngai akĩgĩa na thĩna ngeciria no gũkwane bithi ngeciria no gũkwane kũgũrĩra mwana endete ndawa kana kũrĩa mbirũ cia mũtũrĩre ũyũ otawe kana niĩ na akĩhoya Mwathani akĩra Mwathani he wĩra ngũruta nĩgetha ndĩrwo 20,000 ũrĩa ndanarĩhwo o rĩngĩ ndĩithie famĩlĩ yakwa. Bwana Yesu asifiwe. Mutumia ucio ngĩanjia gũthiũrũrũka oka gwaku akamba gũkwĩra gathĩna gake nĩgetha ũmũiguĩre tha ũmũhe kĩ wĩra na mandĩko makoiga na karũgano gakaiga atĩrĩrĩ mutumia ucio nĩagire wĩra biũ no kwĩ handũ akinyire agĩcemania na mũndũ amwĩrire niĩ ndirĩ wĩra no ndĩna mbeca nĩ gũkũbobithia 20,000 na nĩ ũrĩcokia. Nĩ mwanyita
Kiuria ni atiriri. Ihoya yake nĩ rĩcokie. Ihoya nĩ rĩcoka. Hello? Fata wake uma 20,000. It is not about the process, it's about how you get it. Hello? Na mutumia ihoya yake nĩ rĩacoka tondũ fata wake uma 20,000. We ndungata ya Ngai agĩkoya gwĩke irima-inĩ no arĩ menya ũrĩa arĩkũruta tondũ kũmũhete 20,000 agĩkwa nĩ gũkobithio wa kobithio no arĩ menya ũrĩa ũrĩrĩha. Na rũgano rũkoiga atĩrĩrĩ tondũ ihoya rĩu nĩ rĩacokio mũtumia wake nĩetĩinũkĩte na 20,000 akĩhũrwo ngeta nĩ aici makĩmũtunya 20,000. Hau nĩho Shaitani ahunjagĩria mũndũ no kĩũria Ngai arogĩte-inĩ. Ngai arogĩte-inĩ kĩonere. Ngai nĩ warona ũhoro ũyũ. Handũ wa mũtumia kũhunjĩrio nĩ Shaitani. Karũgano koigaga aturire ndu ciake akĩambaria moko akora mora na 20,000. Akira Mwathani ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa itũmi ici. Gĩtũmi kĩa mbere tondũ andũ acio maiya o mbeca matinaiya muoyo. Tiga nĩwe kũngiuma kũu makĩria. Gĩtũmi gĩa kerĩ ndagũcokeria ngatho Ngai nĩ tondũ andũ tinie ndaiya cira wa ici ndigacirithio. Gĩtũmi gĩa gatatũ nĩ wega Ngai tondũ andũ acio maiya only 20,000 na kwĩna mamilioni ma mbeca me kũrĩa nja na kĩrĩa gĩgĩa kwa Mwathani no arĩhe ihinda rĩakĩo. Hello? Ena hihi we no ũhote gũkinya hau njĩtĩkĩria kũmenyithia mũkristiano nĩgetha ũhote kũgĩa na hinya ũcio wa gũtungatĩra mũndũ ũcio gũtungatĩra Ngai na mũndũ ũcio wana thĩinĩ no nginya ũgĩe kĩndũ gĩtagwo wega wa Mwathani. Bwana Yesu apewe sifa. Tiga nĩ wega wa Mwathani, tiga nĩ neema ya Ngai, tiga nĩ the grace of God hau tũkinyĩte tũtingĩrĩ. Hello? Hĩndĩ ĩmwe COVID ĩgĩũka mathukuru makĩhingwo makanitha makĩhingwo mawĩra makĩrũgama mabiathara magĩthira. Ndĩrenda gũkwĩra tiga nĩ ngĩrĩ cia Ngai nĩtũngĩgũthikĩte. Rĩrĩa gũkaga nĩ ngorire mũtino mũru mũno harĩa Keno na nĩ kwĩraga Mwathani tiga nĩwe Ngai ingĩharĩa. Hello? Were it not for the grace of God I could have been there. Ngai arogĩtũteithia. Wega ũcio wa Mwathani ũtũiyũrie ningĩ ũtũrehere honokio nĩgetha honokio ũcio ũtũrute kũregana na maũndũ marĩa mothe me ma Shaitani kana maũndũ marĩa matagĩrĩire. Na tũthoma mũthĩ nĩ kuona nĩ tũrathomithio mũno ũhoro ũyũ wa kũgĩa na ũhoro wa gũkinyanĩra na ũhoro wa gwĩtĩkĩrĩka mbere cia Ngai na gwĩtĩkĩra atĩ Ngai nĩwe igai ritũ ona kũhana ũrĩa kũhana. Bwana Yesu apewe sifa. Ũhoro wa kwĩyũria twĩ thĩinĩ wa Mwathani ona ũhoro wa kwenda Mwathani na wendo ũrĩa wa kĩambĩrĩria atĩ we wandutire kũrĩa kwarĩ thĩna-inĩ ona rĩu nĩ ngũtwarana hamwe nawe. Nĩtũrathomithio ũhoro ũcio wa gũcokerera kwĩ Ngai mũno na kũmũtua Ngai maũndũ-inĩ mothe ma mũtũrĩre witũ. Ona ningĩ tũgathomithio na njĩra nene mũno ya gũtungatĩra Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha andũ arĩa angĩ manjie kwĩrĩrĩria Ngai gwĩtũkĩra mũtũrĩre waku. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ andũ aingĩ mekaga ũrĩa monaga gũkĩra ũrĩa maiguaga. Kũrĩ andũ matungatagĩra Ngai tawe, kũrĩ andũ magaga gũtungatĩra Ngai ũguo wagaga gũtungatĩra Ngai. There are people who look upon you. Ndiarĩtwo ũhoro ũcio nginya rĩrĩa ndathikĩrĩirie rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Ruthi wa Mũyũ. Ruthi wa Mũyũ ainĩte rwĩmbo akoiga ũka baba nĩngwetereire, ũka baba nĩngwetereire, ũka baba nĩngwetereire ũhingĩria irĩkanĩro. Rwĩmbo rũu kwĩ andũ ndaugire nĩngũthingatia na nĩngũtuĩria Kai oigaga atĩa. Kwĩ andũ oigaga nĩguo arĩa makwĩhoka nĩ ũndũ wakwa matikahotwo. Kũrĩ andũ makoragwo na hinya nĩ ũndũ waku. Bwana Yesu apewe sifa. Na ngĩnjĩa kwenda kũmenya atĩrĩrĩ Kai hau gwathiĩ atĩa rĩrĩa ndagĩire ũtaũku ũcio atĩ kũrĩ andũ ona ndimoĩ ona matinjaragĩria ona matinjĩraga nguo no matungatagĩra Ngai nĩ tondũ nĩmũtungatagĩra ngĩra Ngai andeithie. Mwathani arogocwo. Ngai arogũteithia mũndũ na mwarĩ wa Ithe witũ twende Ngai na tũmũtungatĩre o atĩ andũ angĩ nĩmekwenda gũtungatĩra Ngai marora tũmũtungatagĩra. Bwana Yesu asifiwe. Ta ngeithia ũguo andũ ngeithia guoko thĩ ngeithia ũguo ta hutia kĩreru gĩaku ũguo kĩreru ta rũrai inyuothe mahutia njuĩrĩ otiga mũhunjia na kũhutĩtie njuĩrĩ mbere acoka ikũrũkia nĩ twakuona. Nĩkĩ gĩatũma arĩa aingĩ mahutie njuĩrĩ tondũ ona nĩ ndĩramwĩra ndahutia kĩ andũ mendaga gwĩkora mona ũkĩrora mekaga atĩa. Ngai arogĩtua mũtũrĩre waku na ũtungata waku kĩonereria kĩega nĩgetha andũ mekage ũrĩa wĩkaga. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩgetha ũndũ ũyũ ũkinyanĩre no nginya tũkorwo na ũhoro ũcio wa kwenda Mwathani. Wa mũico tũkerwo
about the grace of God. Tathikĩrĩria, in the Old Testament, ũhoro wa kuoherwo mehia warĩ by rule. No tukareherwo ũhoro ũngĩ mwerũ atĩ rĩu kuoherwo mehia is by the grace of God. Tathikĩrĩria wathiaga in the Old Testament. Nigetha ndungata nigetha woherwo mehia watwaragĩra mehia maku mũthĩnjĩri Ngai. Na maandĩko makoiga mũthĩnjĩri Ngai nake nĩakoragwo yoete mũnyororo na nĩaingĩraga thutha wa itama cia hekarũ na kũrĩa thutha. Na kũrĩa gĩtama-inĩ kĩa hekarũ kĩakoragwo haha, koguo aingĩraga na thutha. Halo, gũtirĩ mũndũ arĩ agwe nĩ kũingĩra hau. Mũnyororo warĩ wa kĩ? Nĩgetha in case mũthĩnjĩri Ngai ũyũ angĩthiĩ akuĩre kũrĩa thĩinĩ ekũgucio na mũnyororo, gũtirĩ mũndũ wĩra atĩa ekũingĩra. No maandĩko makoiga nake Jesu agĩkua kũrĩa mũthabainĩ in the New Testament. Rĩrĩa Jesu atuĩkanaga mũthabainĩ Kalvari, kwĩ ũndũ wekĩkire kũrĩa hekarũ-inĩ. Gĩtama kĩa hekarũ gĩgĩatũka nĩgetha niĩ nawe tũhote kwaragĩria Ngai ona tũtagũtũmana. Na nĩkĩo wonaga ũmũthĩ tigĩikaraga mbere, tũikaraga thutha wa altar na mũtharaba mbere yakĩo. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩgetha twaragĩrie Ngai, tũkinyagĩre Ngai. Akristiano ndiũĩ wĩtwaraga mbere ya Ngai atĩa ũgĩthiĩ kwĩreconcile nake. Ithomo rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩgatũruta ũhoro ũcio wa gũkinyĩra Ngai, kwĩreconcile na Ngai na njĩra ĩyo ya mahoya na gũtungatĩra Ngai. Njuge atĩrĩrĩ mũkristiano, mahoya maya mothe ũhoyaga no ũtungata wothe ũrĩa ũrutaga nĩ mũthithũ ũkoragwo ũkĩiga nĩgetha mũthenya ũrĩa ũgakorwo ũbataire Ngai agagũcokeria ihoya rĩu, kana Ngai akaririkana tondũ waneka agũcokeria ihoya rĩaku. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩ njũĩ haha twĩna andũ tũngĩ magĩ-confirm na niĩ atĩ kwĩna maũndũ Ngai athiĩte akĩmekagĩra. Ngai agakũgegia na kĩũndũ ũkoiga aya na gĩkĩ ndirahoeire, ũgacoka ũkaririkana nĩ ihoya wahoete tene mũno mũno na ũkĩriganĩrwo nĩ ũrĩa rĩacoka ihinda rĩa Ngai. Some of us are benefiting and getting blessings of these we prayed a long time ago. Bwana Yesu apewe sifa. Na kũrĩ o hĩndĩ Ngai atũigagĩrwo watha, aririkana ũrĩa twanamũtungatĩra, aririkana ũrĩa twaneneana ũtungata-inĩ wake, agatũigĩrwo watha, agatũcira cira ũcio, agatũrĩra thirĩ ũcio, agatũcokanĩria kĩu Shaitani aiyĩte nĩ tondũ nĩtũigĩte mũbango-inĩ wa Ngai. Akristiano nĩngwenda kũmũria, ndiũĩ kana nĩ ũkuona bata wa kũiga mũbango-inĩ wa Ngai wa gũtungatĩra Ngai oguo hana. Tathikĩrĩria, God does not use the qualified, God uses the available. Hello? Ukufatara kwenda kwĩ Ngai. God does not use the qualified, God uses the available. When you avail yourself to God, kana wewe nenda kwĩ Ngai, then he qualifies you to be used of him. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Ndiye kana nĩ kwenda kwenda kwĩ Ngai ũmũtungatĩre. Ũtongoretwo nĩ mũndũ ũcio wa thĩinĩ. Ũcoke wende-inĩ ũrĩa wakĩambĩrĩria. Wetigithũkanie na ũhoro wa watho, wende kwĩ ũhoro wa grace of God. Tareke ndĩmuonie ũrĩa Shaitani areka tũkĩrĩkia kĩhunjio gĩkĩ. Shaitani rĩu nĩoya Akristiano na nĩmamenyete maandĩko mũno, nĩmamenyire Ngai ũcio ametire akĩmatigithũkania na mehia na akĩmahonokia. Shaitani oigĩte tondũ nĩmahonokire na nĩmendire nyũmba ya Ngai mũno, reke marekererio mahonoke. Nĩnjũ twaraina rwĩmbo rũu, ona maneane mawĩira no matikanerekererio merire mehia kana moimbũre ũhonokio na njĩra ĩrĩa ya ma. Shaitani acokana meni maramenyire mũno kwĩrira, rĩu areka atĩa? Akoraga thamiri cia andũ aya magathiĩ ona mbere kwĩhia, makehagia na magatungatagĩra Ngai. Makaimaga mehia-inĩ magathiĩ gũtungatĩra Ngai. Akoraga thamiri cia Akristiano aya magacoka gũthiĩ gũtungatĩra Ngai. Halo, maimĩte mehia-inĩ, rĩu rĩngĩ magacoka gũtuĩka exposed. Matuĩka exposed, Shaitani akamaiya. Ririkana wĩra wa Shaitani nĩ kũiya, gũthũkangia na kũũraga. Amatuĩka exposed, andũ arĩa marĩ na hinya wa gũtungatĩra Ngai nĩ ũndũ wao magakua ngoro, angĩ makagwa, Shaitani agatoria. Ciaigana nĩ ciaigana, rekei tũtungatĩre Ngai na ngoro citũ na mũndũ ũcio wa na thĩinĩ na ciĩko citũ na maũndũ marĩa mothe twĩkagĩra Ngai. Ningĩ tũtue Ngai ũyũ our God in all. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Maandĩko maya magagĩthomithia maũndũ matatũ ma bata mũno, na maũndũ maya nĩ maũndũ ngwenda wĩinũkie ũmũthĩ. Na wagĩa kahinda maandĩko maya twathiĩ twathoma ũmũthĩ, wagĩa kahinda nĩ ngwenda ũthiĩ ũthome kahora nĩgetha maingĩre ũhoro wao. Wa mbere, rekei Akristiano tũririkane gĩtũmi kĩa Ngai ũcio watwĩtire mbere. Hĩndĩ ĩyo twetirwo tũkĩbatithio na Roho Mũtheru, tũgĩtigithũkanio na mehia na tũkiumbũra nĩtwarega Shaitani na njĩra ciake ciothe. Rekei tũririkane wendo ũcio wa kĩambĩrĩria. Bwana Yesu apewe sifa. Tũririkane kũrĩa Ngai atũrutĩte.
Korikana kuria Ngai agurutite kwina gitumi gya guka kwandikithia ngatho ucokerie Ngai ngatho ti tondu maundu ni mega no ni tondu wa kuria Ngai agurutite. Bwana Yesu pesipa winyitire kirathimo ona riria kwina mathina njiraga Kristiano atiriri ungigatunywo wage ugie mathire ugie macira wage othine fiu handu agwikara nyumba ukiuga uria uthinite etha mutungatiri wandikithie ngatho indio nduri thirigio na imwe handu ri nguku ngirehe kana irigu ni uria guthukite waya okahinda ga ugeithia Kristiano rugama mbere umageithie mwathani arogoco mere ndoka gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa mathina maria ndinamo. Mandiko maroiga ndikagerio makiria more ingihota gwitiria koguo mathina macio ndinamo ndiracokeria Ngai ngatho tondu riu nyanyonia muigana wa hinya wakwa na no ngutoria Saitani ni kuringika. Hello tondu egwiciria korwo githira kuria Kirinyaga he kanyamu Kirinyaga magetaga karangatiti Kiambu Murang'a magetaga kathangaraiti Githungu magetaga hedgehog. Hello kanyamu ko ndio kandio ko tiga njegere ikagia migwi kandiga mwana to mimugo kathia bara uguo. Hello ni wakona na gatikagia migwi ta njege geta wa hedgehog njege ni porcupine kanyamu kawe otuko ne kanegenaga muno nigetha kamaki ukicemania nako keithite githaka-ini gakinegenaga kagambaga kaundu kagambaga no wicirie ni nyamu nene muno ucendie njira ni guoya no no keuragira mundu gatingiuragira mundu na mwandiki umwe akiuga njira huthu ya kuraga kanyamu kau ni ndio kagambite gokamakie ira Ngai yakuyo hinya wa gwitiria mugamba ucio uthii urugame haya kari gakigambagira haha urugame haha uguthithia kuru gwaku thi mwandiki ucio igaga ungiguthia kuru gwaku next nako kagambite uguo wokaga gakuite kangiko postmortem yonanagia gapo ni heart attack karinge kagagakua tondu kariga gwatiriri no cio wahota gwitiria mumakiri ura makitie naguo Akristiano no gwa Saitani ahana Saitani ria akugeretie akakugeria acoke agukore ugicokia ngatho ukigocaga mwathani ni kuringikaga nita mundu okite gwaku oke akurume na ningurikana hindi imwe ndakorwo ni kindu kihana uguo ndari murutani kuria kiruya ndikaga kanyumba kari single self confused ni mwona hau na ndaguraga itumbĩ rimwe ndakinya nyumba ngamba gukumithia roho wageni tondu riu no breakfast na lunch na hindi mundu ndaja kuruga itumbĩ riakwa pani-inĩ cararara ngĩigua no ko mũrango-inĩ hindi ĩyo ndiakĩikanitie no nĩ ndaumagĩrĩria na rĩmwe rugaga ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ mũndũ kĩndũ kana ũndũ kamũgiria ona itumbĩ ngĩigua no ko mũrango-inĩ ngĩigua ta ngwĩra ũcio aranoko mwene ndarĩ kuo ngĩrora itumbĩ rĩakwa ngĩũria rĩu mũkũrĩo ma ngĩciendia itumbĩ rĩakwa no ngĩrĩa ici ũrĩa nĩekũrigwo kaĩ ngwĩkaga atĩa ngĩrora na karima ga cabi ngĩona mũirĩtu mũthaka ũguo ngĩrora hau gatĩini-inĩ ngĩona hena mũirĩtu mũthaka ngĩũmĩrĩra rwĩmbo rugaga nyamũkĩre marĩa maroka memego na korwo memorunia ngĩkorwo agĩkorwo itumbĩ rĩkũrĩo ngĩe mũrata arĩtuĩka mũtumia andugagĩre wegega itumbĩ rĩakwa kwahe ngĩkĩbangabanga wega ngĩhingũra mũrango na smile yakwa ĩrĩa thaka mũno ngĩthiĩ kũhe mũirĩtu ũcio guoko enyitire mahĩndĩ akĩanjia kũnuma akĩnumania kaũndũ gakĩnjĩra mũgũthe mũgambo gakĩnjĩra horera ũcio ti niĩ nĩ Ngai mũndũ ũcio wona thĩinĩ akĩnjĩra nĩ maũndũ mũgambo ũkĩnjĩra mũgũthe kana mũrume onawe mũgambo ũngĩ ũkĩnjĩra ta mũũrie kana nĩarĩkia ngĩmũũria ndaigua nĩakirakira ngĩmũũria nĩwarĩkia ũcio ti niĩ nĩ mũndũ wona thĩinĩ ngĩmũũria nĩwarĩkia mwarĩ wa ithe witũ akĩnjĩra nĩweciria mũno ũrĩa tũgũtũrania kamũgambo akĩnjĩra mũgũthe mũgambo ũngĩ ũkĩnjĩra mũrathime ngĩmwĩra thiĩ na wega na wĩ mũrathime thũ yaku ĩngĩũka ĩkũrume ũcoke ũmĩrathimithie ũkoragwo mũhotete 10 kĩbũgũ athiaga akaga thayũ nĩguo mũirĩtu ũyũ ekire athire akĩaga thayũ halo nginya wiki ya kerĩ akĩanjia gwetha our mutual friends arata ake na nĩ yakwa moke manjire ndĩmuohere ona nĩamenya nĩ mũhaĩ mũcane na mũngũtũko wa mũtongoreti
Ngai arotateithia Kristiano tutongoragia nĩ mũndũ ũcio wona thĩinĩ. Rekei tũririkane kũrĩa Ngai atũrutĩte na tũmũcokerie ngatho ona rĩrĩa kwĩna kĩhukanio. Rĩrĩa twĩ mbara-inĩ tiga nĩ Ngai kũngĩkũru makĩria. Wa kerĩ, rekei tũririkane ũhoro wa wega wa Mwathani. It is all by the grace of God. Atĩ gĩtũmi gĩa kuuga thengiũ Ngai. Ona kwa mwana ũyũ wakwa nĩ kũhana ta hĩndĩ ĩno ya korona agĩkorwo agĩikara mũciĩ athiĩte TV-inĩ mũno agathiĩ akona gĩthomo gĩake agathiĩ ndũgĩri itagĩrĩire. Nĩ wega Ngai tondũ wa mbere nĩ waheire mwana, angĩ magĩciona mawonje, angĩ makĩaga ciana, niĩ nĩ waheire andũ ũkoragerera maũndũ maya acoke agatuĩka Paulo. Halo, Paulo wa kwandĩkaga maũndũ mega. Kanjaga mĩbango ya Shaitani ũrĩ mwana ũcio ũtongoretio nĩ wega wa Mwathani no kamũrathĩra maũndũ mega. Cũcũ witũ atũraga andathagĩra arĩ Mũanglikana wa East African Revival Fellowship, na mahoya ma cũcũ makĩarĩ mahoya ahanaga ta ararĩria Ngai. Tathikĩrĩria ihoya rĩake hwaĩ-inĩ. Rekei tũhoere irio ici. Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ ngerekano tiga kũhinga maitho nĩ ũndũ wa ngimeno na gĩtwero twacamũkĩra na ngatho. Arĩa matarĩ Mwathani mahe, na arĩa mena nyingĩ mahe wendo wa gũteithia arĩa matarĩ. Thĩinĩ wa roho ihoya rĩu nĩ rĩega. Arĩkia ũguo akera Mwathani makĩria ma ici tũhe Roho waku Mũtheru kuma hau agathiĩ na mbere. Na rĩu Mwathani ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mwana ũyũ wa Kaheti Rogers. Ndagũcokeria ngatho tondũ angĩ magĩciona mawonje kwĩ aciaru e mũgima akakĩhoera agakanja mĩbango ya Shaitani. Hĩndĩ ĩyo ndĩ standard 6 akanja kũndathĩra ndĩ 5 na 6 na 7 akanja kũndathĩra ũrĩa ngathoma thiĩ university no ũrĩa we mwene ndagakua atokĩte graduation yakwa amĩtaga university. Halo, akandathĩra hĩndĩ ĩyo ndĩ standard 6 agakinya handũ guka akanjĩria kũrĩa na koima cũcũ akarĩkia na kũhoera. Hau nĩho ndahingũragia maitho na rĩu ndahoera mũhikira Rogers akahikia hĩndĩ ĩyo ndĩ standard 6 agakorwo mũhoreri Mwathani mũthaka no ekũruga cabaci. Ngaihũria maitho Ngai nĩakinyanĩria ihoya rĩu. Bwana Yesu apewe sifa. Ngai aragĩtũhe Roho wake Mũtheru na wega wake. Twĩrutage ũhoro wa gũkanja maũndũ marĩa Mwathani Shaitani atũbangĩire na twĩrathĩre maũndũ marĩa mega ũtena nganja, tondũ nganja nĩ gũkanja ikanjaga maũndũ marĩa mothe mega Mwathani atũbangĩire. Haleluya. Rekei tũcokerie Ngai ngatho na tũririkane ũhoro wa wega wa Mwathani. Tiga nĩ Ngai. Haleluya. Thũ citũ ingĩ tũmerete twĩ muoyo tiga nĩ Ngai, tiga nĩ Ngai. Wa mũico rekei tũririkane atĩ ũma nĩ kũrĩ Ngai atũraga muoyo. Halo, reke anja yaku kuma ũmũthĩ rĩrĩa kwagĩa thĩna na iũkanio ĩgakoragwo Ngai nĩoĩ. God knows, nĩoĩ ũrĩa gũgũthiĩ na ndĩ wake ona ngĩnjike irima-inĩ no arĩmenya ũrĩa rĩkatia arĩnduta ndĩ wake. Ũhoro ũcio wa kũmenya Ngai ekuo nĩ ũgũtũteithia mũno tũmũtungatĩre, na ũkĩmũtungatĩra nĩ tondũ wa kũmenya Ngai ekuo nĩ ũrĩmenyaga ũtungatagĩra Ngai ti andũ. Halo, no ngĩaga gũtungatĩra Ngai ekũrehe andũ angĩ mekũmũtungatĩra wega gũgũkĩ. Akristiano kweli ndarĩ mwarimũ wa Sunday school na Sunday ngo niĩ ngĩũkĩra ngiuga ndigũthiĩ gũthomithia Sunday. Mũtungatĩri na athuri a kanitha mone ũguo na ngĩhe gĩtũmi tondũ ona matirĩ manjĩka nginya kanitha harĩa mbere ona hũrwo karuhĩ ona matirĩ mani recognize ndigũthiĩ ngĩgoma. Aciari makĩarĩria ciana igĩthiĩ kanitha-inĩ ikĩiyũra horo. Mũtungatĩri akĩrigwo atĩrĩrĩ Ngai ciana nĩ ciyũrire horo no inegene mwarimũ ndararoka ndũngũtũma. Hĩndĩ ĩyo ayuthi atatũ magĩũka tene. Mũtungatĩri akĩmeta kaĩ moka tene atĩa makĩra mũtungatĩri ithuĩ nĩ twaigĩte nĩ tũgũthondeka kamũthako ka ngerekano ka ndagĩka 10 twoka kũbanga itĩ nĩgetha twaheyo ndagĩka 10 tũthake na ihenya tũrĩkangie na ihenya. Mũtungatĩri akĩmoria we ũrathaka wĩũ ndĩ Shaitani we ndĩ Ngai na niĩ mũraika wa Mwathani. Mũtungatĩri akĩmera akĩmoria mũthako ũyũ mũrutĩtwo nũ makiuga kwĩ arathaka Ngai nowe mwarimũ wa mũthako. Ũgĩtuĩka we tondũ mwene mũthako nĩ ũramenya ũrĩa itĩ ciaguo nĩ kũbangwo tathiĩ ũbangĩre itĩ na we ũrathaka wĩ Shaitani na ũrathaka wĩ mũraika wa Ngai tathiĩ mũnyitĩre ciana iria cia Sunday mũmathomithio kĩrĩa mũkamathomithia mwarimũ agĩũka. Sunday ĩgĩthomithio ũrĩa nĩabangire itĩ. Sunday school ĩgĩthiĩ gũthira mũtungatĩri agĩthiĩ gwĩ ciana nĩgetha cirathime agĩthiĩ akĩmoria nĩ mwathoma makiuga nĩ mwathomithio wega arimũ aya erĩ arutani aya erĩ mahana atĩa. Ciana ikiuga aya nĩ ega gũkĩra ũcio atanoka wĩra wa kũrugira.
wira wa Ngai no nginya thie na mbere ugome kana ugomoke alo na ndothiraga waga gutungatira Ngai kuri andu mekugura kia handu moke maturage guku maikire kanitha uyu matungate wega gukira inyui ene mwathani arogoco Ngai no tuteithanie nawe tumenya kwi Ngai ucio turaga muoyo na tuige mubango-ini wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye kana ni mwahunjirio ndiye kana ni waririo gukoera Ngai agotungatire aikari amwe nawe ndo tungatire Ngai na mundu ucio wana thiini we wari iguru ni ekwoto ni ekuga ndekwenda halo ni ekuremerero wana ni ekuga ndeguthie kanitha-ini tondu ndari muhothi no ucio wana thiini reke eyurie gwa hana athie kanitha-ini ogwo hana andu wethe ndiye kana meguku ukaga kanitha-ini tondu wina mbeca cia muhothi kana cia kiu kirabatarika ukothome ithomo halo ugo mwathoma muthi uka ukwagia thoko kwa ya mugo gatwarira uria wagura ukoya change ugacokia. Bwana Yesu apewe sifa. Tukatira Ngai na kaundu kau kanini thiogore mahua wathakaria nyumba ya Ngai na keguthakaria muturire waku. Bwana Yesu apewe sifa. Reke ituture nyumba-ini ya Ngai na tumutungatire na njira iria yagirire. Ngai amurathime na muige wega-ini wake. Reke ituhoe. Jehova Ngai ni wega ni tondu wa kiugo giaku umuthi ni wega ni tondu wa ndungata ici ciaku toe mwathani aria matakumetha makumenye aria mohanite menyo shaitani matuike akuhorithio na aria mathiete makiguthagia na njira imwe kana ingi mwathani umakinyire aria marageria iũkanio-ini cia mathire na macira mwathani umakinyire umahe gĩtũmi gĩa gũcokeria ngatho tondu tiga niwe ũgĩkũru makĩria. Tũrathime no tũhonokie tũrathime tũtungatĩre tũrathime tũtũige wega-ini waku na nĩgetha mwathani tũgũtungate twĩ gũkũ thĩ tũgĩikaraga mũbango-ini waku na tũtorie nĩgetha twoka igũrũ tũkagaya ũthamaki wa matu-inĩ tutwarana mwana hivi no tukinye kuringa mtoto mama citu nigetha gikeno gitu gitenge gya kuiganira thini wa tũrĩa Ngai witũ Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thirĩ wakwa wa meria Jesu